Ungimwona ndungitua ni ari wathe wa kimwiri no indi Michelle Irara na wa ukuru wa miaka 23 kuma mwena wa Ladles Thika atindaga gitanda-ini kuona ndagirirwo kuhutania na utheri wa riua kana wa thitima. Kuringana na nyina mũciari Elizabeth Nyambura augite mwiri wa Michelle ndukoragwo na hinya wa kuhurana na mirimu ona kana bacteria o ciothe. Mundu wothe no muhaka ethambe na mai mari na ndawa mbere aingirite nyumba ya Michelle ari na wagoguo mukaranirie nake uri ndirica-ini. No ni undu wa murimu uyu ukite thutha ndaumaga nja ndaetukanaga na andu tondu mwiri wake angitukana na andu ni acokaga akarwara muno agacokio ICU ni undu germs nicio nyingi na guku nja. Ni gukoragwo ringi na challenges ya andu ni marenda guka gugucerera na matirahota ku understand murimu uyu ati moka maingira nyumba ni uramera methambe macenjie nguo iria menacio tondu ni ikuite germs nigetha mahote kwariria murwaru kana ringi riria akoretwo ena ka flare kana ka infection ni tugiragia andu matonye ugakora ni ura lose arata every day every now and then tondu mundu ucio ndara understand araiga ni mwetiire na ndara understand ni murimu uyu uratuma mwike maundu maria mureka nigetha muhote kuiga murwaru uyu out of the hospital mutige kuhuthira mbeca ingi. Kuringana na marigitari Michelle angionana na utheri wa riua kana wa thitima kuri na uhotekeku wa murimu wa kansa ya ngothi kumunyita. Nyingi ndathiaga handu riua-ini ndaumaga tondu riua ni rimu affectaga ni rimu sinaga ni ari condition itagwo photosensitivity na ndangihota guota riua ta mundu wa kawaida ona angikira nguo bado no ripenetrataga na probability ya guota riua ni kugia skin cancer. Mathina ma mwiritu uyu mambiriirie miaka 5 mihituku haria amenyekire ni ari na thina wa munyiginyigi wa mugongo na akiamukira morigiti hau niho thina wa mwiri kuraga ciiga ciake wambiriirie. Na hau niho twamenyire ati riu nyingi mwiri ni wanjia kwiria nguo mwenyewe ndwamenyaga tofauti ya germs iria njega na germs iria njuru koguo mwiri ni wanjitie kwiyuraga nayo ni condition itagwo autoimmune ya lupus koguo twatumwaga kani twathire tugitirwo madagitari mothe tondu ngoro yake ni yendaga kurugama liver ni yari na thina lungs yari na thina kidneys yari na thina. Mamwe ma mathina maria Elizabeth na mwari matunganite namo ni gutirikwo ni andu a nyumba yao gatagati kamangi maingi. For example last year ni twekorire situation iria nginya family itendire kunyitanira na ithui tondu biru cia thibitari ni ciambatire muno mutire nginya kindu mungiteithiriria gutire kindu ungikendia ni mundu tani tondu mbeca ona ni ukininite ni undu wa thibitari. At the same time ni ukoraga dawa irio ragura ciena goro muno. Ona kuri ruguo kuri na mwihoko wa Michelle gwitwara na maguru make ringi kuona kwirikanite kurabatara aheo bone marrow ya mundu munini kumukira ona gutuika mbeca nacio ikoretwo iri muhinga. Ngiribotera Njata TV kuma mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu nie ni Kanyoro wa Wanjiru.